Kameme TV. Ngatho cia mwanya ngũnyita ũgeni mũno makĩria gũkũ nĩ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, na wĩkũigua rũgambi rũu ũgakĩmenya kahinda karĩa tũkoragwo tũgĩgĩcemania nawe thĩinĩ wa mohoro gĩtaũ nĩ gagĩkinya. Na ũguo ngũnyita ũgeni mũno makĩria nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa bũrũri wagĩtinda kana ũragĩthiĩ na mbere na gũkĩgariũra, amu mũthenya no mũcwa gũtikĩrĩ kũragĩtuka. Koguo tũkĩmenye marĩa makĩyumĩrĩtie gũkinya haha muthenya wa umuthi. Niĩ njĩtagwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbarĩ ya Mũtai, merĩ ma wathani ndĩ wa Mwangi, nake Maina nĩ awa na ndikĩrĩ wiki. Tũrĩ na Nyambura wa Wamuca metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko, nawe mwena ũcio ũngĩ ngagĩkũnyita ũgeni mũno makĩria gũkũ no thũmbĩ na rũhuho. Nĩ tarĩki 15 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka nĩ 2021. Ĩmwe kwa ĩmwe twambĩrĩrie mohoro maitũ. Kũrĩ na mateta kuma kũrĩ mũingĩ na mũno arĩa mahũthagĩra. Thengio, ndĩrakwamũkĩra wega kuma gũkũ Nyahururu taũni kaunti-inĩ ya Laikipia, na kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ tũgũgĩkorwo tũkĩnyitanĩra na anyiti itemi rũhonge-inĩ transport, na kũrĩa magũkorwo magĩtwĩra hihi kuongererwo kwa maguta ma tawa ceceni-inĩ ongereire na njĩra ĩrĩkũ, kana hihi gũkamainyĩrĩria na njĩra ĩrĩkũ. Na tũkwamba tũnyitanĩre na mũthii ũmwe ũrĩa ũragĩtũtarĩria hihi we mũthenya wa kĩro wa ũmũthĩ ũrokire na wakora taũni ĩkĩhana atĩa. Niĩ ta mũthii njũkire thĩinĩ gũkũ wa stage, ndakora matatũ nĩ ciongereire fare, na ndaigua ndĩ mũndũ ũremetwo nĩ gwĩciria to nyuma na thabarĩ ngwendaga gũthiĩ na Nairobi, no rĩu ndagĩkora ngari nĩ nyongerere na rĩngĩ ũkire na tigiti ũrĩa ũkũiganĩire gũthiĩ. Koguo no tũrie hihi twende nĩ ũndũ wa bũrũri ũrĩa maũndũ maritũhĩte, thirikari ĩnyitanĩre nene macako na kĩ nĩgetha magerie kũhota ũrĩa mangĩhota kũgũithia bei ĩyo, nĩgetha mũthii wothe ũrĩũkaga stage ndagataticĩke nĩ kũremwo nĩ gũthiĩ kũrĩa arenda gũthiĩ, na rĩngĩ akwendaga gũthiĩ gwĩka shughuli cia business, na rĩngĩ angĩremererwo nĩ gũkĩonekana economy gũthiĩ hũrĩkĩte nĩ ũndũ wa andũ gũkorwo matirahota kwĩruta harĩa marĩ na gũthiĩ harĩa hangĩ mangĩkorwo makĩenda. Thengio mũno, ngũkorwo ngĩkĩnyitĩrĩra na mũnyiti itemi rũhonge-inĩ rwa sacco ũgĩtwĩre hihi we mawoni maku na kuongererwo gwa maguta ceceni-inĩ ciothe cia inyuĩro nĩ marĩkũ? Marĩtwa nĩ njĩtagwo Wilfred Kĩmothoni, ni chairman wa 4NT. Kuongererwo kwa maguta automatically nĩ gwatũ affect handũ haraihu, tondũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ ciongereirwo ciringi 8 tũtiaririe, rĩu nĩ ciongererwo ciringi ingĩ 7 na mang'otore. Koguo rĩu automatically nĩ yatwĩra atĩ biacara no tũngĩaga gwĩbanga wega no tũinũkire mĩciĩ kana tũhinge biacara ĩno twĩ nayo. Koguo rĩu ũrĩa kũhiana no mũhaka tũngĩongerera fare nĩgetha biacara cihote gwĩka atĩa, cihote gũ survive. Koguo ithuĩ ta nyiti itemi nĩ tũria thirikari ĩcirie mũno, ona ũrĩa ambunge amwe marauga ũndũ ũyũ ũrũgamio, no tũhoe ũrũgamio nĩgetha, tondũ mwana icio tũrongerera mbeca ndarĩ na rĩu nĩwona nĩ twamũthiĩ kũmuongerera fare. Koguo nĩ kuonania biacara no ĩkĩrũgamire na nĩ ĩkũ affect economy ya bũrũri ũyũ. Thengio mũno, ũguo nĩguo gũgĩtariĩ gũkũ taũni-inĩ ya Nyahururu, aya makĩhoya atĩ no kũhote gũgĩikarwo thĩ na gũgĩkĩrwo gũgĩathĩkwo maũndũ marĩa magũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩhota gũkĩhũrana na ũndũ ũyũ wa kuongererwo kwa maguta ma ngari. Ũguo nĩguo gũtariĩ gũkũ kaunti-inĩ ya Laikipia, na ngĩcokia mwaro mwena waku wa studio handũ wa mũru wakwa Bisha Francis wa wĩra rĩakwa nĩ Mũthoni wa Kĩere, kũrĩ we studio. Thengio Mũthoni wa Kĩere, ndiũĩ kana no ũkorwo ũgĩkĩnjigua rĩngĩ, no twende gũkorwo tũgĩkĩmenya ũrĩa mathogora maya marakiuma, no nĩ tũgũkorwo tũgĩgwetha nĩgetha rĩngĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩtũharĩrĩria mohoro-inĩ maitũ macio mangĩ makĩrũmĩrĩire, nĩ ũgũkorwo ũgĩgĩtũteithĩrĩria gũkorwo tũgĩkĩmenya rĩngĩ makĩongereire ta thogora ũigana atĩa, okorwo nĩ half 50 rĩngĩ marakĩrĩhia atĩa. Thank you mũno makĩria Mũthoni wa Kĩere wa Njawĩ Laikipia, ti kũrĩa Nyandarua. Atwarithia bodaboda 100 kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ magunĩkĩte na gĩthomo kĩgiĩ ũtwarithia na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Mathomo marĩa maheanĩtwo nĩ rũhonge rwa NYS hamwe na rũhonge rwa NTSA. Kũringana na rũhonge rwa NTSA, atwarithia aingĩ a bodaboda matikoretwo na marũa ma gũkorwo makĩmetĩkĩria gũkorwo magĩthiĩ na mbere na ũkui barabara-inĩ. Gĩkĩ gĩkĩoneka rĩkĩo gĩtũmi kĩmwe na kĩrĩa kĩnene kĩrĩa gĩcũngagĩrĩria mĩtino gũkorwo ĩkĩonekana na namba nene mabarabara-inĩ. Jamani ya hiyo kwa ya Mungu, asante. Hii mafunzo pia tumeweka ndani mambo ya road safety kuweza kuwezesha hawa bodaboda riders wawe na uangalifu mkubwa kwa barabara, na hata wakati wamebeba abiria wajue namna kuobserve na kutii amri za barabara, that is traffic rules and regulations. Hii mafunzo pia wameweza kufundishwa katika hii course ambayo tumefanya siku 5 hapa siku hii ya leo. Wameweza kufundishwa mambo ya hygiene, kwa sababu katika kazi ya bodaboda pia imetokezea kwamba wengi hupata magonjwa, sana sana magonjwa ya pneumonia. Jua ya kwamba hata mtu akiwa amepata accident hupaswi kumpea maji akilia kupewa maji, kwa sababu kumpea maji ama kumpea kitu cha kutumia ni njia moja ya kumuua. Ningependa pia national government i-extend program hii, isiwe ni hawa vijana wa bodaboda peke yao. Tuko na vijana wengi wako nje wanafanya kazi mbalimbali. Ukienda sekta ya jua kali utapata vijana ambao wanajihusisha na ujenzi. Hao vijana hawana vyeti vyovyote. Aha, tukimurika riboti ĩngĩ nĩ atĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya kũramata irio nyũmũ bũrũri-inĩ NCPB nĩwe Mutai Ringo arĩ wabici-inĩ cia makũmbĩ ma irio nyũmũ mwena wa Naikuru gũthũrima mĩhang'o na ũruti wa makũmbĩ maya. Mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina ararũmanĩrĩra nake ĩmwe kwa ĩmwe ambĩte hema mwena ũcio. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia rĩngĩ marĩa maragĩthiĩ na mbere gũkĩyumĩria mwena ũcio. Ningĩ no twende gũkorwo tũgĩkĩmenya tũiguire mbembe ciĩna thumu na ingĩ tigũkorwo igĩũka gũkũ bũrũri-inĩ atĩ itikinyanĩirie ikĩro. Maũndũ maya makinyĩte kũ? Wang'ombe wa Maina ngũnengereria mwaro nĩgetha ũkorwo ũgĩtũmenyithia marĩa marakunũka mwena ũcio. Thengiũ mũno Maina Kĩhumo na kĩroko kĩa ũmũthĩ o tũrĩa tũgũkĩrĩire mwĩroreri wa Kameme TV atĩ nĩ tũkorwo tũkĩrũmanĩra na riboti ĩno ĩgĩmainie na kũramata kana ũramati wa irio nyũmũ thĩinĩ wa bũrũri kana bodi ya ũramati wa irio nyũmũ bũrũri-inĩ. Nĩ atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ tũrũgamĩte thĩinĩ wa wabici kana thĩinĩ wa makũmbĩ kĩharo-inĩ kĩa makũmbĩ ma ũigi wa irio nyũmũ thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, na kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩũngania irio kana irio nyũmũ thĩinĩ wa matũũra matiganĩte thĩinĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Rift Valley. Gũkũ nĩ mwena wa Industrial Area thĩinĩ wa gĩcigo mbunge kĩa Nakuru ya ithũĩro na kũrĩ Nakuru ya ithũĩro na kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno ya ũramati wa irio nyũmũ mũndũ ũgwĩtwo Mutea Iringo arathiĩ na mbere na gũthũrima maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere kana arathiĩ na mbere gũthũrima ũruti wa wĩra wa makũmbĩ maya thĩinĩ wa kĩharo gĩkĩ. Ihinda-inĩ tũraria nawe nĩ akorwo agĩtonya thĩinĩ wa rabu na akorwo agĩtonya kũrĩa mbembe ikoragwo ikĩonorerio nĩguo akorwo akĩmenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kana ũrĩa bodi ĩno ĩkoretwo kana kĩndũ gĩgwĩtwo makũmbĩ maya makoretwo makĩruta wĩra. Mbica icio ũrathiĩ na mbere na kuona nĩ cia makũmbĩ maya ma thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru, na to matikorwo magĩtungata mũingĩ wa kaunti ya Nakuru, nĩ makũmbĩ makoragwo magĩtungata mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Rift Valley. Gĩtarũ kĩa Rift Valley nĩ kĩmwe gĩtarũ kĩrĩa gĩkũrĩkanĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya harĩ ũhandi na ũrĩmi wa mbembe na gĩkĩro kĩnene, makĩria matũũra ma Eldoret ũndũ ũmwe na matũũra ma Gitare mwena wa Njoro ũndũ ũmwe na mwena ũrĩa ũngĩ wa Kuresoi na Moro nĩ kũndũ gũkoragwo na ũkũria mũnene wa mbembe. Na icera rĩrĩ rĩa mũndũ ũgwĩtwo Mutea Iringo rĩroka rĩrĩ arĩmi marĩ meharĩria-inĩ ma gũthiĩ na mbere na kũrĩma kana ma kũharĩria mĩgũnda yao harĩ ũrĩmi kana ũhandi wa mwaka ũyũ, na nĩtũkorwo tũkĩrũmania nĩtũkorwo tũkĩaranĩria nake ithaa-inĩ rĩngĩ kana thutha ndagĩka citarĩ kũraya akorwo agĩtũmenyithia hihi mũbango wa thirikari ũhana atĩa harĩ gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩmakorwo makĩamũkĩra kĩrĩa gĩtagwo bataraitha ya thirikari ĩrĩa ĩkĩrĩkanaga nĩ ĩkĩrĩ thogora wa thĩ, kana hihi kũrĩ na mũbango wothe wa thirikari wa gũtigĩrĩra atĩ mũrĩmi wothe ũrathiĩ na mbere kũingĩra ũrĩmi-inĩ ihinda-inĩ rĩrĩ nĩakorwo akĩamũkĩra bataraitha njega na ya kũrĩma na ya gĩkĩro gĩa thĩ na hihi kana ya gĩkĩro gĩa thĩ gwakinyania nĩ thogora nĩgetha akorwo akĩhũthia mĩrĩmĩre yake kana ũrĩmi wake mĩhang'o yake ya ũrĩmi. Oroho nĩtũkorwo tũkĩenda kũmenya makĩria mũno kana hihi nĩakorwo agĩtũmenyithia ũrĩa gwakinya nĩ ũhoti wa bũrũri kũhe irio kana hihi bũrũri wa Kenya makũmbĩ ma bũrũri wa Kenya marĩ na irio cia kũigana gwakinya nĩ irio nyũmũ kana kũrĩ na irio cia kũigana. Riboti ĩno yothe kana ciũria ici ciothe ciotanyĩte gũkorwo agĩtũcokeria ihinda rĩtarĩ kũraya na gũkũmenyithia nĩ atĩ nĩ ũkoretwo acemania na amwe wa arĩmi na arĩa marĩkĩtie amwe wao marĩ o haha harĩa tũrũgamĩte arĩa metĩire gũkorwo makĩthikĩrĩria ndũmĩrĩri yake mũthenya wa ũmũthĩ kũmenya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere kana megũkorwo makĩgarũra. Wenda kũmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ ndeto ĩno kana kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩno mũndũ ũgwĩtwo Mutea Iringo nĩ ũrathiĩ na mbere na kũũrũrio kana kuonio ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere kana mathiaga na mbere thĩinĩ wa makũmbĩ maya na mũthia mũthia haha tũrũgamĩte no harĩ ũka gũtwarĩria nĩgetha korwo tũkĩmenya hihi macokio ma ndeto ũrĩa makorwo ũrĩa megũkorwo mahana. Gũtirĩ na maingĩ kana manene tũkoretwo tũnganĩte ihinda-inĩ rĩrĩ. Kĩrĩa tũmenyete nĩ atĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩrũmania na riboti ĩno na mũthia mũthia-inĩ mohoro-inĩ maitũ macio mangĩ ma mohoro-inĩ macio mangĩ maitũ ma hwaĩ-inĩ tũgũkorwo tũgĩkũrehera riboti ĩno na njĩra ĩithĩranĩte na gũkũrehera mĩario ya mũndũ ũgwĩtwo Mũchei Ringo arĩkia gũkĩrĩkia gwĩthũrima marĩa marathiĩ na mbere. Kĩharo gĩkĩ nĩ kĩharo gĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo mĩhang'o mĩingĩ mũno. Nĩ ũkuona thutha wakwa kũrĩ na marori marĩkĩtie kũrũgama haha, kũrĩ na mangĩ marĩ mwena wakwa marĩa hihi maronorio mbembe. Nĩ kũndũ gũkoragwo na mĩhang'o mĩingĩ gwakinya nĩ kũrehe mbembe kana kũrehe irio nyũmũ, na nĩ tũkorwo tũkĩmenya hihi mũbango wa thirikari kana nĩ matanyĩte gũkorwo makĩongerera bei ya kana thogora wa kũgũrĩra mũrĩmi mbembe kana ndeto ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtigara o ũrĩa ĩhana. Kuona nĩ kũndũ gũkoretwo na mateta kĩhĩri megemaine na thogora wa mbembe ũrĩa ũkoretwo ũcokete thĩ, nĩ gũkoretwo na mateta ma wagi wa bataraitha na kana hihi mũthia mũthia tũrĩ na irio cia kũigana ta bũrũri. Nĩ mũtũraumanĩra namo ihinda-inĩ rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina Kĩhumo ngorwo ngĩgũcokeria mwaro mangĩkorwo magĩthiĩ na mbere na kũrirũka hihi tũtarĩkĩte mũtambũrũko wa mohoro kana mohoro gĩtaũ tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa megũkorwo magĩthiĩ na mbere. No ihinda-inĩ rĩrĩ ngorwo ngĩgũcokeria mwaro ũtangĩkorwo ũrĩ na kĩũria, mwaro nĩ waku Maina. Thengiũ mũno makĩria ng'ombe wa Maina. Nĩ wega nĩ tũ nĩ gũkorwo ũgĩtũithĩranĩria ici na njĩra ndaya mwakĩrĩkia gũkorwo mũkĩaranĩria nake. Koguo no tũkorwo tũgĩkĩra mwĩroreri mambo bado nĩ gũkorwo ũgĩtũmathĩra makĩria mohoro-inĩ macio mangĩ makĩrũmĩrĩire. No kwa ihinda rĩrĩ ngorwo ngĩkũririkania atĩ ene ngari na matereba na ngari cia taxi iria andũ makoragwo makĩhũthĩra na njĩra ya gwĩtia na thimũ nĩ matetete nĩ marĩhi ma igoto marĩa makoragwo makĩrĩhwo nĩ kambuni iria iheanaga motungata maya, makiuga makoretwo magĩtunywo ngari 20 o mũthenya nĩ auctioneer nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha mathirĩ ma bengi amu magũrĩte ngari ciao na ngombo. Rĩu nĩ morĩtie kambuni ici ikorwo ikĩmũrĩkwo harĩ mĩrutĩre yacio ya wĩra na oho marĩhi maya amu o rĩu mahanĩte kana o mahanĩte o ta ngombo cia kambuni ici. Ningĩ nĩ matetete nĩ wongerereku wa thogora wa maguta makiuga rĩrĩ nĩ igũtha rĩngĩ amu marĩhi mao matikoretwo na matigũkorwo makĩongerereka, no ũyũ gũkorwo ũrĩ mũrigo ũngĩ maigĩrĩrwo thĩinĩ wa ciande ciao. Tutangathe atĩ marĩtwa makwa njĩtagwo David Muteru na tũkoragwo tũrĩ atongoria a industry ĩno ya online taxis, na twacokia ngatho nĩ inyuĩ gũkinya. Tũkwendaga kuga atĩ ũrĩa tũraruta wĩra witũ currently na app companies kũringana na ũguo maguta makoretwo mongereirwo nĩ tũrathiĩ hathara mũno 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 tũkĩruta wĩra ũyũ, na tũrenda kuga kumanagia na ũmũthĩ tũtigũcoka gwĩtĩkĩra gũikara oro ũguo tũikaraga. Tũrenda tũgaikaraga thĩ na kambuni ici cia mĩtambo aya makoragwo matũheaga wĩra nĩgetha twarie tũiguane tũkorwo tũkĩruta wĩra hamwe. Tuga atĩ twaheana thikũ 14 kambuni icio ciothe arĩa makwenda kũrutithania wĩra na ithuĩ moke maikare metha-inĩ tũiguanĩre ũrĩa bei kana mũrutĩre wa wĩra ũrĩa ũgũkorwo ũhana. Na gĩthũngũ nĩ kĩndũ gĩtagwo standard operating procedure, nĩyo tũrauga haha no nginya tũkorwo twĩ nayo nĩgetha mũndũ wothe akĩruta wĩra amenye harĩa arĩkoragwo arĩ. Betũrũ yongererwo ona ithuĩ tũkongerera bei itũ, betũrũ yagũithagũithio nĩ ithuĩ tũgakĩgũithia bei itũ na maũndũ marĩa mangĩ marĩa makoragwo na mbere na wĩra ũyũ, na nĩgetha tũtige gũtuĩka tuoka haha twaria kaũndũ ta gaka app companies magatweheria mĩtambo-inĩ makuga inyuĩ mũrĩ andũ a siasa mũtiendaga kũruta wĩra, arĩa makwenda kũruta wĩra marute wĩra. Kinyagia ndagĩka ĩno tũtingĩtĩkĩra. No mbali na hayo kwĩna kĩndũ gĩtagwo local app companies arĩa maretĩkĩra kũrutithania wĩra na ithuĩ. Local app companies nĩ kambuni ici cia Kenya, ici cia gũkũ Kenya, no ti cia na nja. Acio nĩ maratũerewa, nĩ maramenya ũrĩa tũhana na nĩ maretĩkĩra kũruta wĩra na ithuĩ, na tũgũcainanĩra nao ngirimiti cia kũiguanĩra na acio tũgũcainanĩra nao. Yes, ũngĩigua gĩkayo ũkamenya nĩ nũme na ũguo rĩngĩ mateta macio ndũkamoe no ũhũthũ. Andũ acio nĩ makoretwo makĩgerera hatĩka-inĩ nene mũno makĩria, nĩkĩo mareyaria nĩ tondũ kĩrĩ ngoro ngwĩraga gĩtirĩ kĩahotana, ĩ nĩgetha makĩiguĩke. Tũthiĩ na mbere na riboti ĩngĩ. Nĩ atĩ kambuni ya Kenya Power nĩ ĩtinĩirie andũ thitima iria ciĩkĩrĩtwo na njĩra ya ngungo itũũra-inĩ rĩa Huruma gũkũ Nairobi, mũngũrũri-inĩ ũrĩa ũgũtongoretio nĩ mũnene wa Kenya Power Bernard Ngugi. Ngugi kana nĩ aheanĩte mũkana akiuga mũngũrũrio ũyũ no ũgũthiĩ na mbere guothe bũrũri-inĩ, na arĩa mekũnyitĩkana mekĩrĩte thitima cia ngungo nĩ mekuoerwo ikinya rĩa kĩwatho, akiuga gũkũ nĩ kũiga mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ hatĩka-inĩ. Wanjiru wa Boro nĩwe wambĩte hema mwena ũcio wa Huruma, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nake na nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia kana tũkorwo tũgĩthikĩrĩria marĩa makorwo makĩyumĩria mwena ũcio. Administration me haha gũtũteithia tondũ ũndũ ũyũ nĩ mũkĩru harĩa wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ. Ũici wa thitima rĩu ũhuanĩte tarĩ ũici wa matunda kana tũnyamũ ta twa mũthemba ũcio, na nĩ ũru mũno. Andũ nĩ marĩhe thitima tondũ thitima nĩyo ĩrutaga wĩra ũrĩa mũnene mũno wa mũciĩ wa mũciĩ. Na njuge ũũ atĩ thitima nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩkĩo gĩthondekaga bũrũri. Na wa kerĩ, mũciĩ wĩna thitima ona ũngĩrĩha mbirũ ona okorwo nĩ ya ciringi ta nĩ tuge ona okorwo no 4,000, 4,000 warĩha mweri mũgima nĩ ũndũ mũnene mũno na nĩ ũndũ wa bata tondũ mũtumia, mũthuri, ciana othe matũmĩire kĩrĩa kĩu thitima ĩyo gwĩthamba, kũruga, maũndũ macio mothe makoragwo me nyũmba. Ũrĩhĩte 4,000 mweri no ũndũ wa ũrĩa ũkenetio nĩ mwaki ũcio na thitima ĩyo. So nĩ ũndũ wa bata mũno ũkorwo wĩna thitima na tũmĩhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire tũtekũiya. Kuongerereka kwa mathogora ma thitima andũ nĩ maona ta kuongererekire, nĩ ma nĩkĩo kĩratũma maiye kana? Ngwĩciria nĩ tondũ ngugĩte hau mbere atĩ ti ũguo. Kĩrĩa kĩratũma andũ maiye thitima, maraiya thitima tondũ kwĩna andũ nĩ tuge no okorwo nĩ mathĩna, kwĩna andũ maroka tũmetaga cartels, magoka kũmera thitima ya Kenya Power ĩna goro, itũ nĩyo ya raithi. No wĩcirie atĩ mũndũ ararĩhio ciringi 500 o mweri, na mũndũ ũcio no okorwo ena bulb tu na gacoketi kamwe ga gwĩkĩra ga gũchanji thimũ na thitima ĩyo arahũthĩra mweri no ũkore athiĩte mũno nanga 200. Oh yes, rĩu ũguo nĩguo maũndũ magĩikarĩte, andũ makoretwo magĩkĩia maguta mathogora wa makĩkĩrĩrwo thitima na njĩra ĩtakĩagĩrĩire. Cia maguta nĩcio iraria, nĩkĩo ũraigua ngiuga ũhoro wĩgiĩ maguta. Na tũgĩthiĩ riboti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ kũrũmĩrĩra kwambatĩra gwa thogora wa maguta bũrũri-inĩ, mũmbunge wa Mvita Abdul Samad Nasir nĩ ateteire wongerereku ũyũ akiuga umanĩte na kwambatĩra gwa thogora wa maguta ma kĩmabũrũri. Nĩkĩtie ihoya kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũkũra mũingĩ kuma kũrĩ mĩtangĩko ĩno na njĩra ya kũruta watho wa kũgũithagũithia thogora wa maguta. Thengio muno ukanyamukira na njira njega muno makiria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makiria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na no tũĩ atĩ no mathaa manini tu kuma thogora wa maguta wambatĩra gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũrehete warĩ mwarĩ na kĩgagayo gatagatĩ-inĩ ka aikari kana mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ o hamwe na mwena wa gĩcũa-inĩ. Na kahinda-inĩ gaka nĩ ngwenda twaranĩrie na mũmbunge wa Mvita nĩwe Abdul Somad Nasir, akorwo akĩruta uge wake kuona atĩ nĩ akoretwo agĩtetera na njĩra nene atwarithia a ngari cia ũkui wa mũingĩ. Naam, asante sana kwa kubali kuongea nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze na majina na utueleze pengine, najua Kikuyu utaongea kidogo pale mwishoni. Ningeomba usemi wako kufuatia ongezeko la mafuta. Hii imesababishwa na bei ya mafuta kuweza kupanda katika dunia nzima. Si kitu ambacho kwamba ni cha hapa peke yake, ni international oil prices zimepanda. Swali ni tutaweza kufanya nini kuweza kuipunguza, na njia mwafaka peke yake ni kusema ya kwa tunaangalia hii EPRA waweze kubadilisha regulations kwa muda huu, so that those regulations zikifika bunge, wabunge waweze kuzipitisha. Option 2 ni kumrequest His Excellency, ambapo kwamba hii ni executive order dependent on him as an individual. Ikiwa ataweza yeye mwenyewe kuweza kusema ya kwa muda huu tupunguze hii fuel. Najua ya kwa serikali itaweza kupunguza, itapunguza ile income yake, lakini haitupunguza hivyo, itakuwa ni a small percentage kwa sababu bei tayari iko juu. Na pengine kama bunge mko na wajibu wowote wa kufanya Wakenya hawajateseka zaidi? Iko njia ambayo kwamba ikiweza kufika njia ya kuwa imeanzishwa na bunge itakuwa ni njia ndefu zaidi. I'm just giving an opportunity ile njia ambayo kwamba is faster and more efficient. Hata wakileta ile, kwa sababu mbunge hata akileta ile proposal ya regulation ya EPRA, lazima hiyo regulation tena EPRA waitwe, waulizwe what is your input, the ministry iitwe what is your input, then from there ndio iweze kurejea tena katika bunge. But if EPRA take the initiative, wao waweze kusema ya kuwa we can be able to do this, it can work. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Asante sana. Naam, mwiroreri wa Kameme ucio ni mũmbunge wa Mvita niwe Abdulswamad Nassir agitetera kwambatĩra gwa thogora wa maguta akiuga atĩ thogora ũyũ umanĩte na bei ya kĩmabũrũri na ũguo hihi akahoya mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akorwo akĩmũrĩka na kinyi ũhoro ũyũ wa kwambatĩra gwa mathogora akiuga atĩ nowe ũrĩ na ũhoti wa gũtigĩrĩra atĩ thogora ũyũ ndũnahaica makĩria ya ũrĩa hihi mũingĩ ũngĩhota kũgũra kana kwĩmathĩra ũmatho wao wa o mũthenya kumanaga na thogora ũyũ wa maguta. Kuma kaunti ya Mombatha, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ, njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio. Thengio muno Ndegwa wa Gathũngũ, na ndiũĩ kĩrĩa gĩatũma ũkĩrekereria mũhecimiwa atakĩarĩtie Gĩkũyũ, na nĩagũgĩkwĩrĩte nĩarenda gũtũgeithia na Gĩkũyũ. Ngwĩciria nĩ tũngĩakĩenda kũigua ũrĩa gũkiuga, no nĩ wega nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩũria nginya atongoria ta aya makorwo magĩkinyia nginya kũrĩa kana magĩthiĩ mbunge magĩkorwo magĩcirĩra Wanjikũ na gũkorwo makĩrora ũrĩa kũngĩkwo nĩgetha maũndũ ta maya magatiga gwĩkinya haha. Thengio Ndegwa Gathũngũ wĩ kũrĩa mwena wa Mambatha. Rĩrĩa tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ Wainaina wa Kĩariĩ nake kũrĩa aragĩtũmenyithia ciĩgiĩ maũndũ megiĩ ũteti. Na ateti kaunti-inĩ ya Machakos nĩ marutĩirwo mũkana mũhiũ kũrĩ ũrĩa wothe ũkanyitĩkana kana ũngĩkorwo na matanya ma gũkorwo agĩbanga gũtuthũra ngũĩ hĩndĩ ya gĩthurano kĩnini kĩa ũseneta kĩa Machakos kĩrĩa gĩgatabanio mũthenya wa kana kiumia-inĩ gĩkĩ. Mũkana ũyũ ũrutĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o ya thirikari ya irathĩro rĩa bũrũri Isaya Nakolu ũrĩa ũrĩtie aikari gũkorwo makĩiga thayũ. Wainaina wa Kĩariĩ nĩwe ũgũkorwo agĩtũkũnjũrĩra ndeto ĩno ĩmwe kwa ĩmwe, tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia nginya mĩhang'o ĩno ũrĩa ĩratwarithio na mbere, tũkĩririkana atĩ mĩcemanio ya kĩũteti nĩ ĩrakorirwo ĩgĩkĩrũgamio. Rĩu ateti aya nĩ atĩa maragĩka na marakinyĩra mũingĩ atĩa? Wainaina wa Kĩariĩ, ngũnengereria mwaro. Thengio muno Maina Kĩhumo, no tũgwagĩkorwo gĩgĩtarĩria mũthenya wa ũmũthĩ tũragĩkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari irathĩro rĩa bũrũri na nĩyo tũkiugaga Eastern. Tũgĩkorwo tũgĩkĩrora maũndũ megiĩ thayũ mwena ũcio o kũrĩa tũgĩtanyĩte atĩ gũgĩkorwo kwĩna ithurano iria cigĩũkĩte cia Machakos, o ũndũ ũmwe na maũndũ marĩa magũkorwo magĩkĩyumĩria. Hihi ta maabitha a ũgitĩri makĩharĩrie na njĩra ĩrĩkũ? Agĩtagwo Isaiah Nakoru. Karibu sana bwana Isaiah, labda tunazungumza na wewe kwa lugha ya Kiswahili, labda utuelezee kama kitengo cha usalama mmeweza kujipanga vipi kuhusiana na ule uchaguzi ambao tunatarajia sasa hivi wa Machakos. Labda tutakuwa tu tunatarajia mambo ya kisiasa kutokea pale, lakini ili kuhakikisha kwamba wakazi wa eneo la Machakos watakuwa na usalama, labda kwenu kama kitengo cha usalama mmeweza kujipanga vipi? Asante sana Wainaina. Nataka nihakikishie wananchi kwamba tumejipanga ya kutosha upande wa Machakos. Uchaguzi utaendelea bila shida yoyote. Tumeweka mikakati ya kutosha, usalama utakuwa ya kutosha, na wale ambao pengine watajaribu kufuruka watakabiliana na sheria, kwa sababu tumejipanga ya kutosha. Na ningependa pia kuchukua wakati huu kuhimiza wananchi waendelee kudumisha amani jinsi ambavyo wamedumisha, kwa sababu amani ni kitu ambacho kitasaidia ili tusonge mbele. So hatutarajii mtu yoyote kulete uhasama ama kulete shida yoyote ama furuku, kwa sababu watakabiliana na maafisa wetu. Tumeweka ya kutosha kutoka vitengo mbalimbali vya usalama, kwa hivyo hatutatarajia kuwa na tutakuwa na shida. Yeah. Kwenye hili eneo la mashariki mwa nchi kumekuwa tu na ile miradi ambayo inaendelea ya serikali, lakini kuna wale wakazi ambao wameguzwa na ile miradi na sasa hivi wanatakikana tu wahame. Labda kwenu kama kitengo cha usalama mnawahimiza vipi wale wakazi kuweza kuhama, labda mkishirikiana na ile shirika la TARDA ambalo linaongoza hii shughuli? Asante sana. Ningependa niseme kwa wananchi wote kwamba tusichukulie sheria mikononi mwetu, na kama kuna Oh, thengiå må no makä wainaina wa kä nä twaigua rä u andå nä marutä rwo må kana mehåge na maikare marä maitho ndärenda tå yå kå rä a mwena wa Kiambu nä getha nake Wanjikũ wa Wanjikũ tå korwo tå gä kä menya nä marä kå atå harä rä irie na meharä rä ria ma gĩthurano kĩnini gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja kaunti-inĩ ya Kiambu no marathiĩ na mbere kũrĩa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũrĩtio wĩtĩkĩre gũthingatithia thayũ kĩhĩtahĩtano gĩa thĩinĩ wa kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ gĩa kũihũria ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ Francis Munyua na ũrĩa ũĩkaine ta Wakape nĩ kĩgucĩrĩirie ahũranĩri aingĩ na njĩra nene na arĩa nĩ makĩria ma 10 arĩa maramereria mata gĩturwa gĩkĩ kũrĩa nĩ hamwe na mũtumia wake Susan Waitito. Gĩthurano gĩkĩ gĩgatabanio tarĩki 18 mweri wetano mwaka kana mwaka-inĩ oro ũyũ tũkĩrĩ tũnyitane na Wanjikũ wa Wanjikũ nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia ũrĩa meharĩrĩria maya maragĩthiĩ na mbere kũrĩa mwena wa Juja. Wanjikũ, mwaro nĩ waku ũkorwo ũgĩtũmenyithia Juja gũikarĩte atĩa. Thengio muno Maina wa Kĩhumo, nĩ ndĩrakwamũkĩra wega mahinda-inĩ maya ndũgamĩte gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja, na o toguo wauga nĩ atĩ gĩthurano gĩkĩ kana gĩturwa gĩkĩ kĩrĩa kĩrarĩkirie kuonekana thutha wa ũrĩa ũrarĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Francis Waititũ kũhurũka thikũ nini hetũku, na nginyanagia na rĩu atongoria nĩ mathiĩte na mbere na gũthingatithia thayũ nĩguo hihi gũgĩkorwo na gĩthurano kĩna wĩigĩrĩrĩki na gĩthurano kĩna wĩigĩrĩrĩki, na nĩ gĩturwa kĩgucĩrĩirie makĩria ma ahũranĩri 10 na ngĩaranĩria na amwe yao hihi matwĩre nginyanagia na rĩu meharĩrĩria makinyĩte ha, na wambie na rĩtwa rĩaku. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo George Koimbũri na ndĩ mũhũranĩri gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa gũkũ Juja, na meharĩrĩria no tũrathiĩ namo na mbere na mũno makĩria tũkĩrora mweri 18 mweri wa 5 mwaka ũyũ harĩa tũrang'ethanĩra na andũ arĩa angĩ maretha ithurano, tondũ andũ arĩa meyandĩkithĩtie nĩ ta andũ 10 na nĩ twĩrĩ na mwĩhoko mũnene mũno atĩ nĩ tũgacinda gĩtĩ gĩkĩ, tondũ 2017 nĩ twahũranĩire gĩtĩ gĩkĩ twĩna mheshimiwa wa Kapĩ na ngĩũka namba 2. Nĩ kũratuĩkire mĩcemanio ya mũingĩ ya kĩmumu nĩ ĩrakanjirwo, hihi kambĩini cianyu mũgũkorwo mũgĩtabania na njĩra ĩrĩkũ? Twĩna ihinda iritũ mũno kahinda-inĩ gaka ga COVID, na nĩ tũrageria mũno kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũrarutirwo nĩ mũtongoria witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tũrahũthĩra gũthiĩ kwa mũndũ, tũgagĩthiũrũrũka mĩciĩ kwa mĩciĩ tũkĩaragĩria andũ kahora kahora, na andũ nĩ metĩkĩrĩte twĩke siasa cia mũthemba ũcio, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtaramenya bũrũri ũyũ witũ ũrĩa ũhana. Sekendi 10 nĩ maũndũ marĩkũ mwĩrĩire mũikari wa Juja? Nĩ tugĩte makĩria ma mũno nĩ kũrĩkia wĩra ũrĩa ũratigirwo nĩ mheshimiwa witũ wa Kapĩ, arĩ ũndũ ũrĩa wa mbere mũno twagĩrĩire kũwĩka, na mũno tũkĩrongoreria project iria very necessary mahinda-inĩ ta maya, ta kũrĩkĩrĩria police stations iria cirambĩrĩirie na kũrĩkĩrĩria mathibitarĩ. Thengio muno nĩ ũndũ wa kwaranĩria na Kameme TV. Acio no amwe ya ahũranĩri iturwa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Juja gũtanyĩtwo gũtabania ithurano nini mweri-inĩ wetano mweri 18, na mũbango mũnene kana kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ kũhunjia thayũ nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ gĩthurano gĩkĩ nĩ gĩatabanio na wĩigĩrĩrĩki. Angĩkorwo Kĩhumo ndũrĩ na kĩũria kĩngĩ, njokie mwaro kũrĩ tũmenyithie mwĩroreri witũ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra na ndeto ĩno. Thengio mũno makĩria Wanjikũ wa Wanjikũ nĩ ndeto tũgũthiĩ na mbere na kũrũmanĩrĩra nayo na njĩra nene. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkinyia mohoro maitũ mohoro gĩtaũ, tũcemanie rũciũ rũcinĩ. Niĩ ngetwo Maina Kĩhumo, mũcera wa mbere ya mũtaĩ Mary Mawathani ndĩ wa Mwangi nake Maina nĩ awa ndikiuma wiki atuma na Nyambura wa Wamũca metha-inĩ ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Thiĩ na wega na tigwo na wega, ĩtĩkagiria tuonane mahinda ma rũciũ. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ.